Thengia wa atongoria matiganĩte kuma kĩrĩma makĩoneka gũkĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩraterefwo nĩ President William Ruto. Mũnini wake Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari ĩno. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. So we intend to be very focused and very deliberate. And we mean business. Kindiki agĩũkĩrĩra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga nĩ arahunjia ngayũkano gatagatĩ ka Kenya. There was somebody in this office today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. Kindiki oho augĩte Rigathi akoretwo akĩũria a Kenya kũnyitana na gũtigĩrĩra President Ruto nĩ aruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 tu. Muoroto ũrĩ kũmuma mweke wa gũtongoria rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Kindiki augĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ hatarĩ gũtara mĩaka na mahinda marĩa makoretwo wathani-inĩ, makĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ maingĩ. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.